Nĩ mũingĩ na makĩria atumia kuma matura ma Kĩratina na Free Area gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia cibũ wa itũra rĩa Free Area makĩenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kũmenyekane arĩa makoretwo makĩnyita mĩgwate ciana nini thutha wa ciana igĩrĩ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, ĩndĩ ĩmwe agĩcoka kuoneka thutha wa thikũ ithatũ. Veronica Mahanda, nyina wa Francis, mwana wa mwaka ũmwe na nuthu na ũrĩa worire na njĩra ĩrĩ na kĩriga kiumia kĩhĩtũku, augĩte ona thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Huyu mtoto alipotea Saturday, ilikuwa kitu saa 5 tarehe 4. Huyu mtoto tumejaribu kupika maripoti kila mahali, hakuna usaidizi. Tumejaribu kwenda kila kona, hatuna usaidizi. Sasa tunashinda tutafanya aje wa inchi kama hiyo kitu inasafanyika na mnyamaze. Huyo mtoto ni kijana anaitwa Francis. Regina Nafuna, tatawe wa Francis, atarĩirie ũrĩa marekwa niwe ũĩ kũrĩa mwana wao arĩ, aikirio ngono nĩ maabitha a borithi no agĩcoka kũrekererio ona thengia wa mwana wao gũthiĩ na mbere kwaga. Sasa sister yangu tukaanza tukatafuta tukaenda mpaka teachers, ikabidi tuende turipoti juu tumetafuta the area yote hatujapata mtoto. Wenye tulienda kuripoti tukarudi. Askari wakakuja jioni wakawa wanatafuta huyo mtoto pia. Wamesikia kwa fununu mahali. Wakakuja akauliza hapa penye walikuwa wamesikia fununu. Huyu akasema ati hapana. Mama tu ndiye alikuwa hapa na mtoto mwingine akimulisha chakula na akapita akaenda. Bernard Masanga, ithe wa Francis, augĩte nĩ mageretie kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte no nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Wenye walikuja kushikwa wanashikwa na ajiliwa. Na hatujui sasa tunaenda wapi. Na serikali wenyewe hatusaidii. Sasa itabidi tuchukue sheria mkononi. Ukienda nyumba 10 wanaongea na washahidi wenye tunashuku, wanakuja tena wanawaita. Alafu wanakuja na wakeuka ati nyinyi ndio mmeweka mtoto. Sasa hiyo msichana amefungiwa nyumba. Tangu Saturday msichana hajapatisha nguo. Wamefungia kwa nyumba manguo zake. Mtu alipotelea. 2 ndio tunashindwa serikali iko wapi? Ama sisi ndio hatuna haki. Grace Wangui, nyina wa Brighton na ũrĩa ũronekire mũthĩ wa ira thutha wa kũra kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, akiuga mwana wake nĩ athuthurĩtio nĩ marigĩtarĩ na ndarĩ na hatĩka-inĩ o yothe, akiuga nĩ harĩ bata ũthuthuria wĩkwo wa nũ ũranyita ciana mĩgwate mwena ũyũ. Kuri utuko wa thaithano ni twahurirwo thimu ni mundu agitwira mwana ni oneka arutwo na guku Country Hotel na kuu Kianda na tumugire haki arutara. Ni ndakorire mwana ho no ndaragia hihi ni undu wa kumaka. Ni tuoire mwana tukimutwara Nairobi Women akirorwo na akionekana ni agucitie heho na tugithondekerwo na mwana twinake. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.